Maundu maikarite atia kaunti ino ya Naikuru. Ndimwega muno kiroko kiga Njogu wa Njoroge na maundu maikarite ro wega thiini wa kaunti na Naikuru kiria kiriho ni ati ndi no rathire guthoga heho ya Limuru itamburukite Matuura-ini guku kuhete kuheha no iguru ria macio mothe no turathio na mbere na gukimenyithia muingi uria matura marathie na mbere na kwigarira no tugu warikia gutemera mwiroreri wa Kameme Tv ni ma umuthi turarumania kana kiroko kia umuthi turarumanira na guikio ngono kwa mubunge wa Emurua-ini mundu gwitwo Johana Ng'eno ni gikini gicigo bunge gia kuria mwena wa kaunti ya Narok na uria wiriga guikio kuriwa gikiongono muthi waira gitumi kia koro gikiongono ni gwirikana ati ni araririe ciugo cia gucugira ngui ona ciugo cia urathoni makire muno akierekeria mutongoria wa bururi mundu gutu Uhuru Kenyatta ni ihindini ri haria turugamite turi thiini wa session ya borithi ya Central na kuria tukuringana na aria turakorwo tukiaria nao kana aria mari hakuhi na mundu aria hakuhi na mubunge wa Emurua-ini ni ati ni araire guku thiini wa session ino ya borithi ya Central na kuri ihindini ri twetire ndaika-ini o yothe no akorwo agikinyo igoti kana ihindini kuharira haririo gukorwo agikinyo igoti-ini ona okorwo kuri na ndeto cingi cirako ikiumira ati aya gukorwo hihi akia gukinyo igoti-ini thiini wa kaunti kana thiini wa mwena wa Naikuru no ni riboti ngima tuko tukirumanira nayo igemaine na kuria gukorwo agikinyo igoti-ini no kiria kiho ni ati ari thiini wa session ino ya borithi na maria meguthie na mbere na kuyumiria ni tuguthie na mbere na kumenyithia mwiroreri wa Kameme TV mundu gwitwo Johana Ng'eno ni mubunge wa kuria Emurua-ini ti mundu ukoretwo uri mugeni gwakinya ndeto teno nyukurikana mwaka-ini muhituku ni akoretwo o agikio ngono ni undu wa maundu megemaine na ucugiri wa ngui na miuri ya gucugira ngui makire muno ndeto-ini igemaine na uthamia wa andu kana uthamia wa muingi thiini wa aria magikaraga thiini wa mutitu uria wa Mau na kuria akoretwo agikio ngono ona othitango kana o hiyo ona mahitio rota ma gucugira ngui na ni onekana ni umuthi tugitanya tugukorwo tugitanya ikane ukorwo agikinyo igoti-ini na ndeto ni othe igemaine na no shogeri wa ngui ni ndeto akorirwo akiaria muthi wa kiumia kuria akoretwo ekinyiti gongona ria gucokia ngatho mwena uria wa Narok ya ithwiro na kuria ari igongona-ini ti ria gucokia ngatho na thutha wa kuria akorirwo akiariria muingi ni gwakorirwo gukigia na video clip kana video clip ria akorirwo ikihunja nenda-ini cia kiriu cia ukinyaniria na kuria akorirwo akionekana agituhuka miario ironekana ni ya gucugira ngui oro ndumwe miario ya gukorwo akiariria kana katararuma mutongoria wa bururi nikio gitumite akorwo agikinyo igoti-ini akinyitwo arakorirwo kinyitwo muthenya wa ira na ndeto no the koretwo kiumana na ni ukurikana mundu gwitwo minister wa maria maturigicire mundu gwitwo Kiriako Tobiko ni akorirwo kiria ndeto igemaine na uhoro wa weigi atongoria mari rungu kana ndore mari rungu wa mutongoria wa bururi akiuga nio mabati ukorwo ni andiki kana ni makarani ma mutongoria wa bururi ni ndeto ya kurio kiarahora uteti munene muhiu thiini wa gatagati kwa miehu itiganite thiini wa thirikari ona aria mari thiini wa uregani magiukania uhoro weigi miario ria akorirwo kirio hingo na ni kumana na miario mundu gwitwo Ng'eno agikorwo agicokia miario ti ire yaritio ni mundu minister wa maria maturigiceirie niguo akorirwo akiaria miario ria akorirwo akiaria mwena uria wa Narok ya ithwiro na nikio kira gicungirie muthenya wa ira akorwo agikio ngono na akoretwo kana araire thiini wa session ino ya borithi ya Central na kuria hi ndagika-ini o yothe kuma riu ni twetire gukorwo akikinyo igoti-ini na hi andu aria mari hakuhi nake no mathite na mbere na gwikinyia tuone hi ndeto no gukorwo guthi na mbere tuko tukimenya kana hi gukorwo agitigio na mitambo kana cira ucio gukorwo gitwarithio na mbere na mitambo ya kiriu ni ukurikana magoti ni merega kurugamia mihango ya mukumana na ndeto igemaine na kinguki giki gia COVID-19 na kuria makoretwo magitabania mihango ya igoti na mitambo ya kiriu kiria tugitaga Zoom kana nitukirohoka kana hi ni ukorwo agitwarithio ni kana mihango ukorwo gitwarithio na njira muthenya wa umuthi ni ukurikana hi gwetwari ha thiini wa session ino ya borithi wa cira wa maundu megemaine na cira wa ngukumio thiini wa university ya Mara na aria ekwirwo acio aria makinyiti igoti-ini makorirwo magitwarithio kana mihango ya gitwarithio na mitambo ya kiriu uyu wa Ng'eno ni tukorwo tukirumanira naguo tumenye uria megukorwo meguthi na mbere kana iukorwo gitwarithio na njira iyo na hihi maria meguthi na mbere na kuyumiria tuguthi na mbere na kumenyithia ona kana hihi ni gukorwo na wingi wa andu kuona Naikuru na Narok ti andu haraihu kana hihi kwina wingi wa andu aria magikorwo makiuma mwena uria wa Narok na kwa gwikinya kwa magithikiria cira wa mubunge wao ndeto ni othe tukorwo tukirumanira na no kumenyithia uria maundu meguthi na mbere ona makiria muno hihi gugithikiriria thitango iria ukorwo agithomerwo ni mwena wa thitango tukimenya ni iri gukorwo agithitangirwo na hihi kana ni gukorwo agitika thitango kana ni gukorwo agitikirio ndeto no yothe kana ni gukorwo agitikira mahitia ma mothe ino ni riboti tukorwo tukirumanira na ihinda-ini riri thutha wa ndaika o yothe kana akorwo akiuma thiini wa session ino ya borithi ni tugukorwo kana akorwo agitwarwo igoti-ini ni tugukorwo tugikumenyithia ndeto no ihinda-ini riri utagikorwo na kiuria mundu gwitwo Njogu wa Njoroge gitikiria ngoro ngigucokeria mwaro kuma kaunti ya Naikuru ritwa riakwa ngetwo Ng'ombe wa Maina no tuguthi na mbere na gukumenyithia ndeto ino uria irathi na mbere na kwigarira kuri we Njogu wa Njoroge.
uhoro wigi mubunge uyu ararehirwo irotuko kana arehwo muthenya wa muthi kana ndeto ino irathie atia tondu kuroneka kuria araragiria gicigo-ini giake kia bunge. Mubunge uyu arakorirwo akinyitio agikirio ngono mwena uria wa Naroko ya kuria gwake no arakorwo aranyitirwo muthenya wa ira hwaine na arakorwo akirehwo mwena uyu wa Naikuru na hihi ni kira tungikorwo tukiuga ni kugeria guthengania ndagaikorwo akikinya igoti-ini ria Naroko na akorwo hihi gugikorwo na uingi wa andu uria gukorwo gikungutana kuria magoti-ini ukenda guthikiria cira uyu hihi nikio gitumite akorwo akirehwo mwena uyu wa Naikuru guthitangirwo kuona magoti no maria no thiini wa bururi wa Kenya ndiko gitumite hihi akorwo akirehwo mwena no arakorirwo agikio ngono muthenya wa ira hwaine na araire thiini wa ceceni ino ya borithi ya Central. Njogu na kaingĩ nĩ tuonaga rĩrĩa mũmbunge kunyitwo ambunge wenzake nĩ mokaga nĩ kũrĩ mekinyĩtie rũcinĩ rwa mũthĩ gũka kũmũrora. Njogu ihinda-inĩ rĩ gũtirĩ mũmbunge no mwendeketie kuona areketie gwikinya haha thiini wa ceceni ino ya borithi gukorwo agĩũka kũrũgama nake kana gukorwo agĩũka gũthikĩrĩria kĩrakorwo agĩthitangĩrwo andũ arĩa ndeketie kuona nĩ amwe tu wa aikaria matũra marĩa ma Naroko na mareketie gũka na andũ hakuhĩ arĩa metungiuga aruti a wĩra hakuhĩ a mũndũ gwĩtwo Ng'endo ndona mũteithĩrĩria wake nĩ areketie gũkinya ũndũ ũmwe na andũ angĩ anini a kuma mwena ũrĩa wa Naroko acio no mareketie gwikinya ihinda-inĩ rĩrĩ no gũtirĩ na mũmbunge wothe ingĩkĩra mũkonde ihinda rĩrĩ ngũmenyithia atĩ nĩ areketie gwikinya thiini wa ceceni ya borithi ya Central hihi kurugama na mũmbunge mũndũ gwĩtwo Johana Ng'eno no hihi mangĩkorwo magĩkinya no tũgũthiĩ na mbere na gĩkũmenyithia gũkwĩra hihi maũndũ maragĩthiĩ na mbere na gũikara. Thengio muno mundu gwitwo wa ng'ombe wa Maina nĩ tũgũkorwo tũkĩrũmĩrĩra riboti ĩyo na kinyi na nĩ njũĩ nĩ ũgũkorwo ũgĩtũrehera. Thank you. Kuma kaunti ya Naikuru ndirathie imwe kwa imwe nginya kuria kaunti ya Nyeri kuria Wahua Ngugi aratwira ati riu riera ria campaign ni riambiriirie kuhurutana. Wahua ukiri mwega rucini na riambiriria kuhurutana mwena uriku? De mwega muno Njogu wa Njoroge ndirauga uguo riera ria kiuteti ni kiambiria kuhurutana huku kaunti-ini ya Nyeri nĩũndũ wa maundu matiganite. Wa mbere ta mweri ũmwe mũhĩtũku ũguo Njogu wa Njoroge kĩama gĩa kanuni gĩakire gũkũ kaunti-ini ya Nyeri na ikiuga atĩ gĩgĩkorwo gĩkĩandĩkithia mũrũgamo wao na ikiuga nĩkĩrenda gũkorwo gĩkĩandĩkithia mbeũ njĩthĩ hamwe na athuri a Gĩkũyũ. Tukiuma hau Njogu wa Njoroge ta ciumia igĩrĩ hĩtũku kana ciumia ithatũ hĩtũku kĩama kĩrĩa kĩrũgamĩrĩirwo nĩ Mheshimiwa Mudavadi na kĩo gĩgĩũka gũkũ gĩgĩkorwo gĩkiuga nĩkĩrenda kwandĩkithia mbeũ njĩthĩ kiuga mũrũgamo wao marenda gũkorwo magĩkĩetha kaunti ya Nyeri ĩkorwo ĩkĩmasapoti na rĩu mũthenya wa ũmũthĩ kiama gĩa CRP kĩrĩa kĩrĩ rungu rwa gavana wa kaunti ya Murang'a Mwangi wa Iria nakĩo nĩgĩkinyĩtie kaunti-inĩ ya Nyeri nakĩo mũrũgamo wao makiuga atĩ nĩ marenda mbeũ njĩthĩ athuri hamwe na atumia atongoria matiganĩte kaunti-inĩ ya Nyeri makorwo makĩnyitanĩra nao. Ndĩrenda gũkĩaria mũno makĩria Njogu wa Njoroge tondũ ndĩna ciũria cigana ũna iria igũgĩkorwo igĩtũtambũrũkĩria hihi nĩkĩ gĩtũmĩte makorwo magĩciria kaunti ya Nyeri. Na ngwambĩrĩria na mũthuri ũyũ wĩ haha thutha wakwa ndĩrerwo nĩ ũkwaria handũ ha athuri coke tũranĩrie na MCA wa gũkũ Nyeri ũrĩa ũrũgamĩrĩire mbeũ njĩthĩ coke tũnyitanĩre na mbeũ njĩthĩ ĩrĩ kana atatũ nĩgetha tũgĩkorwo tũkĩmenya kana tũkĩandandũkĩrwo na elewa kĩrĩa kĩragĩkorwo gĩthiĩ na mbere. Ũkwambĩra marĩtwa maku coke ũnjĩre kũrũgama harĩa coke ũnjĩre nĩkĩ gĩtũmĩte mwĩcirie kaunti ya Nyeri. Na rĩngĩ bũrũri nĩ ũgũmĩirwo nĩ maũndũ maingĩ mũno, kwĩna mũrimũ wa COVID-19 gũkĩrĩ na scandal cigana ũna andũ maragĩtuĩka nĩ marĩte mbeca cia mũingĩ. Nĩkĩ gĩtũmĩte mwĩcirie gũkorwo mũgĩka ũndũ ũyũ ihinda tarĩ na kũrora na kũrĩa mbere? Thengi wahu nyambe njuge marĩtwa makwa njĩtagwo Njoroge wa Maingĩ na kĩrĩa gĩtũmĩte tũkorwo tũkĩnyitana rĩu na tũkauga rĩu nĩ CRP gũkorwo ĩkĩaria thĩinĩ wa Nyeri nĩ kũrora tũkona maũndũ marĩa marathiĩ thĩinĩ wa bũrũri matirathiĩ wega. Wa mbere Gĩkũyũ nĩ tũrona nĩ tũrĩ andũ targeted mũno na maũndũ maingĩ na tũkona atongoria twĩ nao rĩmwe nĩ marathiĩ magatũtebebia no tũgacoka tũkanyitana tũgathondeka kĩama gĩtagwo CRP nĩgetha gĩcokie rũĩ mũkaro. Wahu ũteti ũrĩ thĩinĩ wa bũrũri ũyũ nĩ tũrakarĩtie mũno na nĩ ũkuona nginya twacokire kuona Mũgĩkũyũ ti mwende ona hanini tondũ na mĩario ĩraririe hwaĩ nĩ ambunge erĩ ana gũkũ mwena-inĩ wa rũgũrũ nĩ ratũrakaririe mũno andũ magũkinya handũ nginya makaruma mũnene wa bũrũri. Ndeto irarĩ njũru mũno na iratũrakaria. Nĩ tũkũbatara tũnyitane tũhana tũrĩ kĩndũ kĩmwe thĩinĩ wa Gĩkũyũ na kĩndũ kĩrĩa kĩngĩnyitithania bũrũri ũyũ na Gĩkũyũ thĩinĩ wa Mount Kenya region nĩ kĩama gĩa CRP gĩtongoretio nĩ Mwangi wa Iria. Ona nĩ tũrauga twarora mũno tũrona andũ arĩa tũreciria nĩ arata aitũ
na guku mwena wa ruguru na tukagwo na Gikuyu ringi tumahe chance ni twacoke tuona nao ni batiratwenda tona twamira tumatuhe mbeca thiini wa Senate ni undu wa nyamu no retwo one man one vote one sharing marayenda na makambiria kuga mbeca itiguka thiini wa Gikuyu nie ndirauga umuthi uyu CRP itogo ni Mwangi wa Iria umuthi twenda kumwira tuhana andu anyiri onake riu ni iganite ngima athi arugame president nigetha tutindike agenda iyo ingi uguo turauga ati tukamba gusupport andu angi turacoke kuona andu acio ti arata itu na kuma umuthi CRP thiini wa Nyeri niwe gukorwo ikiaria tondu ciama ici ingi ciothe twacoka gucirora ni turonire riu toguo kugaga kuri ciama ciukite cia KANU na iria ingi no twacoka twarora ni ciama ciumite kuraihu na itiahota kunyitania muingi riu tukanyitana turi mbeu njeru tukanyitana turi atongoria guku Nyeri tukanyitana andu a kanitha Council of Elders na andu aria angi othe maugaga kaundu thiini wa Nyeri tunyitane tuthondeke ni undu wa nginya kitagwo urimi tumenye uhoro wa majani Mwangi wa Iria ni murutite wira na nionekete nginya ni proven kuria Murang'a maugaga no wira tu ni tukwenda o uguo augaga no wira tu nginya guku kungi atamburukie maundu macio itanareka othiri kiuria kingi kimwe kia muthia mbere ya Jariti na muheshimiwa wa Mbeũ Njĩthĩ gu county ya Nyeri no ginyagia mundu uria gukorwo kana succession ya mutongoria wa bururi yume guku mwena wa Mount Kenya na muno makiria thiini wa Central Region riu to nginya ni twaugite no twitikirie nginya o mundu ungi wothe ekiore no thiini wa Kenya constitution ni democratic right na ni twambire kumemio na ungimemio ni ngari ria mbere memio ria keri mu ni ciragia ria keri ni ri nguhoya andu aitu turi consider riu maundu macio mothe tuke tukiuga riu haha ciigana ni ciigana tondu twauga tuheo mbeca kuria Senate andu acio marathie marabururuka mau maturi tuhe mbeca twacoka twathikire na guku no mugikuyu ararumwo tugacoka tukemena na ithui tondu mugikuyu arira ararumwo tugacoka tukia tongoria ingi thiini wa guku gwitu Mount Kenya na makahura ndama makiuga ni murumu biu kuona nikio turoni tweke magiki tumaikarie thi tumatare na nikio twina athuri hamwe ni Kikuyu Council of Elders twina athuri akiama twina andu a kanitha na andu mithemba yothe nigetha tucokanire tumere atiriri muirigo ucio mathiete ti mwega no nginya tunyitane ringi na tucire kindu kimwe tondu theru citiroka wega thengiu muno reke njaranirie na MC uyu rugamirire Mbeũ Njĩthĩ gu county ya Nyeri ani urite muno mheshimiwa by the way no na tukireo hau ri mheshimiwa inyuĩ ta Mbeũ Njĩthĩ muroneka gukorwo mwiyumiritie na njira nene muno in fact Mbeũ Njĩthĩ ni waingi muno haha hihi murugamo wanyu ni uriku na niki kiragituma kana niki giagituma Mbeũ Njĩthĩ yumirie na njira nene uguo gukorwo igikiendos kana igikiendoswo ni kiama gia CRP wa mbere ke njuge muthikiria kwa njĩtagwo Patrick Mutahi na niĩ ndũngamagira Mbeũ Njĩthĩ thĩinĩ wa mbunge ya Nyeri na ithuĩ nĩ twĩyumĩrĩtie ta Mbeũ Njĩthĩ tondũ mahinda marĩa ithuĩ twabangagwo nĩ mathiru ithuĩ nĩ ithuĩ tũgũkorwo tũrĩ thĩinĩ wa decision making nĩkĩo tũranyitana na athuri tukanyitana na arĩmi nĩguo decision citũ iria cigũkorwo cikĩmĩkwo thĩinĩ wa bũrũri ũyũ tũkorwo tũkĩmĩka mahinda maingĩ thĩinĩ wa bũrũri ũyũ andũ nĩ maragia na tũgatigwo na thutha o ithuĩ nĩ tugĩte atĩ tũtigũkorwo tũrĩ andũ arĩa ati akwĩragwo nĩ tũgũkorwo na ithuĩ tũkiuga nakĩo ithuĩ turauga tũikarĩte thĩ na no ona ũmũthĩ no tũrathiĩ na mbere na gũcira na nĩguo tũcietwo nĩ atĩrĩrĩ tondũ mũnene witũ wa bũrũri nĩ tũmwete gĩtĩo mũno na nĩ agũkinya handũ akinye mũico ũthamaki wake nĩ ũkinya mũico rĩ tũkũrora kũ na nĩkĩo niĩ ta mũtongoria wa Mbeũ Njĩthĩ ngĩthiĩ kũndũ gwĩtwo Murang'a ngĩtuga ũrata na gavana wa Murang'a na hau niho njata ĩronekera ya Mount Kenya yũkorwo ĩgĩthiĩ wahu na nĩkĩo ithuĩ na Mbeũ Njĩthĩ ngamamobilize nĩguo makorwo marĩ thĩinĩ wa stakeholders makorwo thĩinĩ wa thirikari ĩrĩa ĩkabomwo tondũ mahinda ma tũgũka nĩ magũka mahinda moteti na mahinda moteti moka yuthi nĩ matigagwo nja icio ciao cigatigwo nja appointment ciao thĩinĩ wa thirikari igakorwo citirĩ kuo ta rĩu niĩ ndateithĩkie nĩ gũkorwo nĩ gatiba ĩrĩa arĩ kuo ya 2010 nĩyo yaheire wĩra ũrĩa ngoragwo mũthĩ wa OMCA wa yuthi koguo rĩ gatiba ĩno ĩroka ya BBI rĩ yuthi magĩkorwo matira take part rĩ nĩ magũkorwo makiaga nafasi then ũndũ ũngĩ nĩ ũhoro wa mũtongoria witũ wa bũrũri ta mũtongoria witũ wa bũrũri tũngĩaga kũmũnyitĩrĩra rĩ tũngĩaga kwaria rĩrĩa ararumwo rĩ ta wĩra nĩ ararumirwo mũno kũndũ kũrĩa gwĩ nĩ mheshimiwa kũrĩa Rift Valley nĩ mathiĩ na mbere na kũmũnyũrũria makanyũrũria nginya mamu wao ũrĩa tũĩ nĩwe cũcũ witũ ta rũrĩrĩ ta rĩu niĩ ngina Kenyatta na cũcũ nĩ andũ a rika rĩmwe koguo niĩ njiguĩte ngina nĩ ararumwo rĩ cũcũ nake angĩ kana guka rĩ nĩ mambĩirie kũrumwo rĩ nĩ magĩrwo gĩtĩo na ũthamaki nĩ ũgũthũka koguo we are not happy yes na wauga
uteti nduri urambiriria na hihi mheshimiwa Mbeũ Njĩthĩ maita maingĩ makoragwo maikĩtio nja gwakinya nĩ maũndũ projects cia tabarĩra nyingĩ mũno cia thirikari Mbeũ Njĩthĩ maroneka gũkorwo maikĩtio nja hihi we wita mũtongoria wa Mbeũ Njĩthĩ uratanya gũkorwo ũkĩaria kana nĩ mũgambo ũrĩkũ ũtanyĩte gũkorwo ũkĩruta atĩ hindi ciothe gwakinya nĩ ũndũ ũhutanĩtie na Mbeũ Njĩthĩ nĩ wa go through Mbeũ Njĩthĩ matigũcoka kuga matihetwo mbeca tondũ nĩ tũrona by the way aingĩ ao nĩ mayumĩrĩtie na makambia gũteta hihi mheshimiwa nĩkĩ kĩagĩrĩirwo gũkorwo gĩgĩkwo wa mbere ta mũtongoria wa Mbeũ Njĩthĩ thĩinĩ wa kaunti ĩno ya Nyĩrĩ mathĩna maya tũkoragwo namo ma Mbeũ Njĩthĩ nĩ gũkorwo atĩ hĩndĩ ya ithurano mahũthagĩrwo ũru nĩ ateti na nĩkĩo niĩ ndĩrathiĩ na mbere na kũmohigia na ndĩramohigia nĩkĩ ndĩramohigia tondũ ndĩramenya ũndũ ũmwe mũndũ ũyũ Mbeũ Njĩthĩ akorwo stakeholder thĩinĩ wa thirikari ndakaheo tũtigakorwo twĩ decision makers na hau nĩ hoka wakora atĩrĩrĩ governor import appoint mawaziri akũrũ hatirĩ na Mbeũ Njĩthĩ thĩinĩ wa handũ hau koguo agenda cia Mbeũ Njĩthĩ ciringĩhota kwarĩrĩka tondũ cabinet-inĩ hatirĩ twathiĩ national government wakora twathiĩ ma-parastatals wakora atĩ Mbeũ Njĩthĩ thĩinĩ wa board membership makiappoint kwa appointagwo andũ arĩa akũrũ koguo ithuĩ Mbeũ Njĩthĩ tũngĩaga gũkorwo thĩinĩ wa leadership tũkorwo tu thĩinĩ wa appointments tũgũtirĩ hĩndĩ tũngĩhota ku implement idea iria njega tũkoragwo nacio thĩinĩ wa bũrũri ũyũ koguo nĩkĩo tũra champion maũndũ maya na niĩ nĩ ndwarĩte niĩ nĩ ngeretie harĩa ndingĩhota thĩinĩ wa mbunge ya Nyĩrĩ wahu nĩ ũĩ nĩ ngoretwo ngĩtwara miswada o ya create opportunities na korwo nĩ kwarehwo nginya appointments ngaregana nacio imwe iria ndingĩona atĩ thĩinĩ wa board ĩyo kana governor acagũra kana CC acagũra rĩ akorwo nĩ thibitarĩ rĩ hatirĩ na mũndũ wa mũyuthi ũrarũgamĩrĩra thĩinĩ wa thibitarĩ mawĩra mangĩkĩoneka atĩ agĩkorwo yuthi gũtirĩ na ũndũ ũmwe wao thĩinĩ wa board na thĩinĩ wa thirikari. Thank you mũno mheshimiwa reke njarie na mũthuri ũmwe aya marĩ haha thutha ndiũ ngwaria na ũrĩkũ reke njarie na ũyũ ndaigua kwĩna nginya athuri a kĩama gũkũ hihi mũrĩ ta athuri itanya rĩanyu rĩnene nĩ rĩrĩkũ kana muoroto wanyu ũrĩa mũnene mũthenya wa ũmũthĩ nĩ rĩũ? Thank you madam njĩtagwo Paul Kiboi wa Kariuki na nyumĩte Tetu njuge gĩikaro gĩkĩ otoguo aria acio mbere maritie wa mbere nĩ kwendorse Mwangi wa Iria atuĩke spokesman witũ Mount Kenya region na kĩama kĩu nĩ tũgwĩ support ũndũ ũrĩa ũngĩ ũhoro wa athuri ithuĩ nĩ tũkoretwo tũkinyĩrĩrio mũno nĩ ũndũ wa agricultural sector na nĩ tũgũcokeria Mwangi wa Iria ngatho ona Mr Munya maũndũ mau mararĩrio ũhoro wa gũcenjia sector ya agriculture makĩria ũhoro wa macani mĩgũnda itũ ti mĩnene na rĩrĩa macani makwaga mbeca tau nĩ gwakwa tondũ mũgũnda wakwa to mũnene no reforms iria iratuĩka president araugire ciĩko thĩinĩ wa sector ya macani na ithuĩ tondũ nĩ ithuĩ tũrĩ na tũrateithia atimia aitũ ciana citũ tũngĩaga reforms icio cia gwĩkwo ihinda rĩrĩ ciana citũ nĩ igakonya macani mau na macani nĩmo marũgamagĩra bũrũri ũyũ economically when you is one of the pillars koguo ithuĩ tũkĩte tũkorora Mwangi wa Iria twamũrora maũndũ marĩa ekaga ta rĩu ni personally njũkĩte nĩ ũndũ wa kaũndũ kamwe concept ya Mwangi wa Iria na ya Mativa nĩ itwaranĩte to niĩ ndarĩ ũmwe wa arĩa ma support Mativa nake Mwangi wa Iria ũngĩrora bills iria twaraga cia gũteithia mwananchi wa kawaida icio nĩcio itũmĩte njuke tuge kĩama kĩu gĩake tũngĩkinyita na Ngai ateithie president ũguo arathiĩ na makinya ma gũcenjia sector ya agriculture reforms icio na nĩtũgũ support mũno although KTDA nĩ kĩrĩ na maũndũ ĩrĩ namo nĩ mararega ona kũrĩ marathire igoti-inĩ na nĩtũkũria president through ministry ya agriculture andũ acio marathire igoti-inĩ kũbinga ũhoro wa reforms ya macani president a intervene na nigetha mwananchi wa kawaida one mbeca na bonathi. Njũgwa Njoroge ndĩrenda kũrĩkĩrĩria na kairĩtu kĩa haha ndaria na athuri othe ndĩrenda kũrĩkĩrĩria na kairĩtu karĩ haha nawe ũnjĩre rĩtwa rĩaku ũcoke ũnjĩre Mbeũ Njĩthĩ nĩkĩ gĩatũma mũkorwo mũkĩingĩrĩrio ũteti-inĩ kana gĩtũmi kĩanyu gũkorwo mũihũrĩte gũkũ mwakĩra nginya athuri endorsement na inyuĩ hihi maũndũ maya maratwarana? So hamaretwa njĩtagwo Mũmbi wa Ngare na nyumĩte Mwĩyogo Endarasha ward. I'm a youth representative from that region. Na twĩ haha nĩ ũndũ nĩ tũrona ayuthi matirakorwo represented wega thirikari-inĩ ĩrĩa ĩkuo mũthĩ. Na nyambe njokerie mheshimiwa witũ mũno ngatho Patrick Mutahi ũrĩa ũra represent maũndũ ma yuthi haha Nyĩrĩ nĩ ũndũ nĩ akoretwo agĩtũhe kanya ga kuhota tukiaranĩria nake na kwaranĩria na andũ angĩ. So the big reason as to why the youths today tũkĩte haha nĩ kũmũsupport na support any agenda that is representing youth representation in the county and even in the national government. Tũgũthiĩ na anything
that includes us, because our voices need to be heard. Nitoreda new blood in this new government that wants to be formed. Na wakorwo ni CRP irateithia agenda cito tuguthie na CRP. Wakorwo ni TND okemakiria gakorwo gigituteithia ri niguo ayuthi tuhote gukorwo tugeiguikana ri kiu nikio kiama tukuhota gukorwo tugithie nakio wahu. So inywe ta mbeũ njĩthĩ nĩ mũrutĩte mũrũgamo wanyu mũkauga inywe kuria kwina maendeleo ni kumurathi. Kuria kwina maendeleo ni kuo turathie na kuria turaiguika kuu ni kuo turathie ta mbeũ njĩthĩ. Thengio muno kairitu rĩu njĩtagwo Magana wa Ndĩritũ gwitũ nĩ thĩgĩngĩ ya kĩanda tukoragwo tũrĩ arĩmi anini a kahũa na no nyambe njokerie Kameme ngatho nĩ ũndũ wa gũtũrehera kaũndũ ta gaka. No nyende kũria thirikari ĩrĩa ĩrĩ kuo na ĩrĩa ĩngĩũka kahũa rĩrĩa marĩtua kweheria mehererie mũndũ wĩtagwo auctioneer, tondũ kahũa ti gũgĩtahwo gakoragwo gagĩtahĩtwo, tondũ ndĩciragia indo iria ciendagio nĩ auctioneer nĩ iria ndahe. Koguo kahũa kehererio auctioneer, mũrĩmi endie kahũa gake ta mboco kana waru kana nyanya. Uguo noguo ndingĩenda kwĩra thirikari. Nawe ũkĩrĩkĩrĩria. Niĩ njĩtagwo Simeon Njũgũna wa Waiganjo, nĩ mũtongoria wa Kikuyu Council of Elders, kĩama kĩrĩa kĩa mũthuri na mũtumia na ciana ciake, na nĩ tũkoretwo kĩama gitũ nĩ tũhĩtũkĩtie tũkauga atĩ tukorwo na mũtongoria witũ nĩ Mwangi wa Iria, tondũ ũcio no tuonete angĩrũa na mazirai maitũ, na njokerie Uhuru wa Kenyatta ngatho nĩ ũndũ wa gũcokia reri thĩinĩ wa Central Province ĩkauma ĩgakinya mũico wa reri, na nĩ gĩtĩo na ngatho nyingĩ nĩgĩcokeria thirikari itũ ĩtongoretio nĩ Mheshimiwa Uhuru. No Mwangi wa Iria akorwo arĩ mũtongoria witũ, atuĩke spokesman witũ thĩinĩ wa Kikuyu Land. Asante. Reke ndĩkĩrĩrie na mũthuri wĩ haha tondũ nĩ oka ihenya mũno. Mheshimiwa ndĩrĩra-inĩ bado na ndĩrenda tũgĩkorwo tũkĩrĩkĩrĩria. Nĩkĩ gĩatũma mũcirie kwambĩrĩria kaunti-inĩ yanyu? Gĩtũmi gĩa twĩcire kwambĩrĩria ũhoro wa kampeni hamarĩtwo kwa njĩtagwo Karũere gwa Kĩrago kuma gũkũ Mathĩra. Kĩrĩa twĩcire twambĩrĩrie gũkũ mwena wa Nyĩrĩ nĩ ũkorwo atĩ Nyĩrĩ nĩyo ĩhota gũ-shape ciatha ciothe cia Mount Kenya region, na ndũkauga atĩ twenda gũtuĩka Mwangi wa Iria atuĩke nĩwe kingpin witũ wa Mount Kenya region, tondũ tuonete wĩra wa Mwangi wa Iria. Tũngĩrora maũndũ marĩa Mwangi wa Iria akoretwo ekĩra andũ a kũrĩa Mũrang'a nĩmo maũndũ makoragwo marĩ best, maũndũ ma majani, makahũa, mairia, maũndũ mothe Mount Kenya makoragwo makĩenda. Tukona kĩoneki kĩrĩa enakĩo kĩa andũ a Mount Kenya region nĩkĩo kĩoneki kĩrĩa gĩothe andũ othe a Kenya onakĩo mangĩenda. Twakiuga ithuĩ tuge tũkũrũa na Mwangi wa Iria na kĩama gĩtagwo CRP kĩrĩa gĩtagwo Civic Renewal Party, nĩ kĩama kĩrĩ Kenya yothe, kĩna abici guothe Kenya ng'ima, na nĩyo kĩama kĩrĩa tũgũkorwo tũkĩ-endorse Mwangi wa Iria atarĩ we ta presidential candidate witũ wa Kenya 2022. Na nĩguo tũkuga tũgambia gũthiĩ ground tũgũthiĩ kaunti ciothe, tũthiĩte Mũrang'a, tũthiĩte twoka Nyĩrĩ, twarĩ Kiambu, na tũgũthiĩ the whole nation tũkĩ-endorsaga gavana Mwangi wa Iria tarĩ we president witũ, na nĩwe tũgũkorwo arĩ mũnene witũ wa Mount Kenya region. Na tũkĩ Mount Kenya region arĩ kingpin of the region na hote kũ-negotiate in the terms of the Kenya arĩ we ta president wa bũrũri wa Kenya. Ndĩcia ndagĩka ciakũ ithatũ iria gũtigarĩte nĩ ciathira, na nĩ tũgũkorwo tũkĩaranĩria na Bwana Karũero na aya angĩ atongoria angĩ mekinyĩtie gũkũ mũno makĩria igũrũ rĩgiĩ ndeto ĩno ya gũkorwo magĩkĩ-endorse kĩama gĩa CRP gũkũ kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ. Na itanariganĩrwo Njogu wa Njoroge tũrarĩ na Karũero mũthenya wa ira, na nĩ ũmwe wa andũ arĩa mareyumĩria na gũkorwo magĩteithĩrĩria bamĩrĩ ĩrĩa tũrakĩaragĩrĩria ũhoro wayo. Nĩamareheire marĩrĩa aramarehera matĩrĩthia, aramarehera mĩrengeti, na nĩ ũndũ mwega mũno gũkorwo agĩka ũguo. No na gũkĩrĩ ũguo harĩ mothe kenda wa ikũmi nĩ atĩ Njogu wa Njoroge andũ nĩ marakĩũrio magĩkĩrũmĩrĩre ngoro ciao gũkinya nĩ ũteti na makĩrore mũtongoria ũrĩa magĩbatiĩ ũrĩa ũkũmatongoria na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire na nginya kũrĩa magĩbatiĩ gũkorwo magĩgĩthiĩ. Niĩ makwa nĩ mathira, tũcemanie mũthenya wa rũciũ o gũkũ kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ. Niĩ ndĩrathama na rĩo rĩtwa ndirĩ ndĩracenjia, no ndĩretwo wa Ngũgĩ. Mwaru nĩ waku, Njogu wa Njoroge, nginyagia mũthenya wa rũciũ. Nĩ ngatho mũno wa Ngũgĩ, nĩ ndĩrona rĩu ndeto no ĩthiĩte na mbere na kũiga
nikio kiigaga na nä kwĩyarĩra kĩreyarĩra ndama igĩikio ndona bana Mwangi wa Iria for president ũrĩa tũkwenda no wagĩrĩru thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya na gĩkũyũ gĩkorwo kĩnyitanĩte na tũtigakorwo twĩna mbĩtĩka. Bas tukiuma kũrĩa kaunti ya Nyĩrĩ ndũreke rĩu nyingĩre kaunti ya Murang'a Wambui Mwangi wa Wokabi nake rĩ hena mũthuri wohetwo mĩaka mũgwanja. Wambui Mwangi wa Wokabi ũkĩrĩ mwega ta tũtarĩrie ndeto ici makĩria. Nĩ ngatho mũno Njogua Njoroge na kaunti ya Murang'a no thũmbĩ na rũhuho na tũtianangĩte. Ũngĩndora nĩ ũkuona ndĩna riri ndianangĩte ona hanini tiga no gathano gũkũ karaitĩka mũno ũguo ũrona kĩbii rĩera ti thaka ũguo kwĩna heho nene mũno no tũragĩikarania narĩo nĩ tondũ ũguo nĩguo kwagĩrĩire. Kahinda-inĩ gaka ndũgamĩte nja ya njera ya Murang'a na ndenda Alfred Maina akuonie ĩyo nĩyo njera ya Murang'a na tũkĩte haha nĩ tondũ he mũthuri toguo waiga Njogua Njoroge mũthuri wanyitirwo mĩaka 7 mĩhĩtũku. Mũthuri ũyũ arĩ ndereba wa matatũ na rĩrĩa atuĩkire wa gũikio ngono aikirio ngono arĩ na matatũ yake akiuma wĩra-inĩ na ndeto ĩrĩa ndĩnayo kahinda-inĩ gaka nĩ atĩ rĩrĩa anyitirwo ungumania ũrĩa wakĩrĩ kuo hĩndĩ ĩyo na gũtuĩka ungumania nginya kahinda-inĩ gaka ndũkĩrĩ wathira nĩ atuĩkire wa gwĩtio mbeca cia mahaki nĩ maabitha arĩa mamũikirie ngono hĩndĩ ĩyo. Nake rĩrĩa akĩmerire niĩ ndikũmũhe mbeca tondũ nyuma wĩra mamwĩrire he kaũndũ tũgũgĩkũigĩrĩra na mũico wa ũhoro atuĩkire kũigĩrĩrwo gĩko gĩakĩkĩte itũra rĩa kwao rĩa mũndũ woragĩtwo na ndamenyekaga mũmũragi nũ. Na kuma hau mũthuri ũcio nĩ agĩtuĩkire wa gũtwarwo igoti-inĩ na akĩohwo mĩaka 7. Ũmũthĩ thutha wa gũikara njera ĩno gwa kahinda ka mĩaka 7 nĩguo arauma njera ĩno na nĩ atwĩrĩte atĩ nĩ akoretwo ageretie na njĩra nyingĩ mĩaka mĩingĩ gũtũra ageragia gũcokia cira riko nĩyo ĩtagwo appeal na ageragia gũcokia cira riko nĩgetha one kĩhoto gĩake kuona atĩ ohirwo na njĩra ĩtagĩrĩire na ũmũthĩ akiuga auma nĩ akwenda kwaranĩria na andĩki a mohoro akĩmera nĩ marĩa aikara njera mĩaka 7 no ndanaikara nĩ mahĩtia ekĩte. Kĩũria kĩnene tũreyũria Njogua Njoroge nĩ atĩrĩrĩ andũ arĩa aingĩ na mba nene ya andũ arĩa mohetwo rĩ hihi mohetwo nĩ mahĩtia mekĩte kana nĩ mahĩtia matekire. No kĩũria tũreyũria angĩkorwo ũcio nĩ agũikara njera mĩaka 7 na nĩ arauga atĩ ndekĩte mahĩtia macio na nĩ arauga ona ũmũthĩ ũyũ nĩ eharĩirie na nĩ ethagathagĩte gũkorwo agĩthiĩ na mbere na gũtetera kĩhoto gĩake na kuga ohirwo na njĩra ĩtarĩ ya ma na ĩtarĩ ya kĩhoto. Ũngĩrora haha tũrũgamĩte nja twetereire njera nĩgetha ĩkĩhingũrwo nĩ tũkũingĩrĩte thĩinĩ na twakora nĩ hĩndĩ arathagathagwo nĩ hĩndĩ areharĩria nĩgetha akorwo akiuma nja. Ũguo ndagĩka ĩrĩa agũkorwo akiuma nja nĩ tũgũkorwo tũkĩhũra mbica nĩgetha tũgĩkorwo tũkĩaranĩria nginya na andũ ake a nyũmba arĩa marĩ gũkũ njera thĩinĩ metereire nĩgetha akorwo akiuma. Maũndũ macio ma ungumania Njogua Njoroge nĩ maũndũ makoretwo magĩthumbũra bũrũri ũyũ na njĩra nene mũno kuona atĩ tũrarora tũkona atĩ nginya kwĩna mbeca cia COVID. Ndĩronire kwĩna andũ maratuĩka nĩ matuĩkĩte millionaires nĩ ũndũ wa mũrimũ ũyũ twĩnaguo wa COVID-19 gwatuĩka mbeca nĩ iraungumio na njĩra nyingĩ to thirikari-inĩ nginya thirikari-inĩ cia kaunti matũũra-inĩ mawabici matiganĩte. Nĩ ũhoro ũtuĩkĩte wa kũnyarira andũ aingĩ na ũkanyarira nginya bũrũri na nĩ rĩtana kahinda-inĩ gaka nĩgetha tũtikanagie na amwe aitũ andũ twendete magũkorwo makĩgera kageri-inĩ ta gaka ka mũthuri ũyũ aretwo Mwangi. Ndeto ĩyo ndienda kũmĩaria mũno tondũ ndaumĩte nĩgetha twarie nake ĩmwe kwa ĩmwe akorwo agĩtwĩra ũrĩa anyitirwo ũrĩa igĩrĩirwo na ũrĩa gwagĩcirirwo agĩtuĩka nĩ akuohwo. Macio mangĩ megiĩ bũrũri megiĩ ungumania nĩ maũndũ tũgũkorwo tũkĩhũrana namo mũno na mũno tũkĩrora atĩ President Uhuru wa Kenyatta mũtongoria wa bũrũri nĩ akoretwo aigĩte bara ya kũhũrana na ungumania mũhari-inĩ wa mbere gũkorwo akĩra arĩa marĩ thirikari-inĩ makorwo magĩkinya kahora harĩ ũtũmĩri wa mbeca cia mũingĩ. Njogua Njoroge ndauma haha ndĩreciria nĩ ngwĩkinyia itũũra rĩa nagũkũ Mũgoiri he mũndũrũme mwĩrĩ wake gũkorwo ũgĩthikũrio mũthenya wa ũmũthĩ nake ũcio atuĩkire wa kũhũrwo nĩ mũndũ mariganĩtie kwao itũũra na rĩrĩa amũhũrire agĩkuruma akĩingĩra mũciĩ ũrĩa mariganĩtie kũhoya ũteithio. No kĩroko gĩkĩ kĩngĩ rĩrĩa atuĩkire gũtwarwo thibitarĩ agĩtuĩka wa gũtuĩkana na agĩgĩthikwo na mũtaratara wa ũgĩkũyũ. No thutha ũcio nĩ gũgĩtuĩkĩte gũkaumĩra cira mũmũhũri na andũ a nyũmba yake nĩ marenda kĩhoto na kwa ũguo mwĩrĩ wake ũgũkorwo ũkiumbũrio mũthenya wa ũmũthĩ. Na ningĩ o ũmũthĩ gũkũ kaunti-inĩ ya Murang'a no tũgũthiĩ gũthikĩrĩria aikari a Maragwa arĩa marauga atĩ nĩ marakena mũno nĩ kuona atĩ taũni ya Maragwa kahinda-inĩ gaka
ndiratateka ni tondu igituikite Isiraeli na njogu tondu wanagioka Murang'a nduri mugeni na Murang'a ungirora Murang'a barabara ya Maragwa thiini ni irari na marima maingi muno no riu bara iyo ni nywe tondu ni irekirirwo rami muthenya wa ira na aikari ni akenu ni ngwikinyia kuo nigetha ngithikiririe unao magwikorwo makiuga atia na muthia ni tukunyitanira na Bishop James Maria Wainaina Bishop wa Diocese ya Mount Kenya Diocese ya Murang'a Bishop wa Diocese ya Murang'a thiini wa kanitha gatoreki uria ugukorwo akiamukira irio na maundu maingi muno megie uteithio kahinda-ini gaka ka murimu kuma kuri andu a wendi mwega no matemo Njogu wa Njoroge ni tondu kaunti ya Murang'a tukiugaga no wira tu ni kaunti maundu maingi na o uguo ona tukeragia uhoro wa riera ndeto iria turakuheteira na mundu gwitwo Murage niwe director wa riera guku Murang'a ria kwira arimi matikahande no tuguthie na mbere na kumathingiriria ni tondu arimi aingi maraugire icio ni mbwe iraria igwa na marauga ono maguthie na mbere na kuhanda ni tondu ati maabitha a riera ni matwiraga twike o no kana makauga mbura ndikura no mbura gacoke ikaringana magakiuga riu ithuĩ turenda kuhanda tondu mbura ni turona ni itikite no ngirora Njogu ino ti mbura ya kuhandirwo ino ni ira twitaga manoria ng'ombe ino ti mbura ya muringo iria gitumaga irio igituike cia gukura kwa uguo no tukorwo tukirumanira na arimi aitu na kumera matigakiae gukorwo magikihanda na Njogu utangikorwo wina kiuria handu-ini ha muribica witu Alfred Maina kuma nja ya njera ya Murang'a wakiigua kamuhwa ngunyera niguo ngururirie na nguthererie tondu gaka ni kanyako horo kuma metumi ndigi maguru ritwa riakwa no Wambui Mwangi wa Wokabi. Nĩ ngatho mũno Wambui Mwangi wa Wokabi na we wish you the best kuri ndereba ucio uroimwo muthi na turore kihoto giake gikorwo gikinyirika tondu ndungigikara miaka 7 ihitio tekite no wega utwirio gikwo na njira nginyaniru. Kahinda-ini gaka hari undu gukorwo ugituhinga na njira nene makiria tondu kuratuika kwa ihinda ria ciumia 2 iria iroka akenya maya gukorwo matekwamukira motungata ma thibitari guku bururi-ini ni tondu ni ndeto irekereirio ni kiama kia marigitari guku bururi-ini nikio KMPDU makiuga mateta mao matikoretwo makirumbuyo. Kiama giki kiugite kwa ihinda makoretwo magikaya hatari na wa kumathikiriria na riu na matire no ndungi tiga o guthingiriria marumbuyo na njira ya kugoma o tore turataririo ni Muringi wa Ngure agiturehera riboti ino. Uriri bururi wa Kenya uthiete na mbere na kwandikithia namba nini ya arwaru wa murimu wa coronavirus ndugamano gatagati ka marigitari na thirikari nene ithiete ona mbere na kwiyumiria kiama kia marigitari gigiteta gutire ifato na rimwe rirumbuitio. And if there is a county that expect healthcare to work without proper medical cover, expect massive withdrawal of services. There is no commitment or indication of his payment, despite the increased risk that all healthcare workers continue to face at the workplace. Kuringana na ndumiriri irerekereirio ni kiama kia marigitari kuma riria king'uki giki giatuthukire guku bururi-ini marigitari matanyiheire 1,000 ni manyititwo ni murimu ucio na gucungiriria kurwo ni arigitani 16. We are not going to sit down and watch the rot in health services continue. Not in our generation, not when we are here to fight for a better healthcare. Mathiete na mbere na kumenereria muhuthia wa thirikari makiuga ikoretwo ikirekereria arigitani ugwati-ini wa king'uki gia coronavirus. It is now evident that the focus on COVID was more on procurement that bore the COVID-19 tenderpreneurs at the expense of the much needed human resources for health. Kuringana na wiguithanio wa KMPDU na thirikari mwaka-ini wa 2017 mirutire ya wira wa marigitari wari ugacirithio niguo mahote gutungatira muingi wega undu uria nginyagia umuthi utari wa thingatithio. 3 years down the line, several doctors serving at the Ministry of Health, serving in the universities and in the counties are yet to benefit from what we negotiated and agreed upon. Na riu kiama giki gikiuga ciigana ni ciigana
na angĩkorwo matigũkorwo maheo matu na makahingĩrio ũrĩa marĩkanĩire na thirikari ihinda-inĩ rĩa ciumia 2 nĩ mekũiga mĩro na Kenya matigũkorwo makiamũkĩra motungata thibitarĩ-inĩ ciothe bũrũri-inĩ handũ wa Roma. If nothing forth will have come out of the engagements, then that will be the last option for us. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mũringe wa Ngure. Nĩ ngatho na mwĩhoko witũ atĩ mateta macio nĩ megũkorwo makĩrorwo nĩgetha ũrigitani ũthiĩ na mbere thĩinĩ wa thibitarĩ citũ. No gũkũririkania ngathĩti ya People Daily ũramĩamũkĩra thimũ-inĩ yaku, na ũrĩa ũreka tu no kũhũra *550*4#. *550*4#. Warĩkia gwĩka ũguo nĩ ciringi 10 peke yake ũgakorwo ũkĩamũkĩra ngathĩti ya People Daily ĩrĩa ĩkũrehagĩra maũndũ maingĩ. Gũtirĩ app download, gũtirĩ registration ũgwĩka, gũtirĩ data ĩrahũthĩra powered by Safaricom, na nĩ ndĩrenda gũkũhe airtime ya Safaricom. Ũrĩa ũreka tu no gũthiĩ ũkahũra screenshot ya ngathĩti ĩyo wa download ya mũthenya wa ũmũthĩ, bas ũgashare kũgerera Facebook page Kameme TV Kenya, bas ũgakorwo na mweke wa kwĩhotanĩra airtime. Ngathĩti ya People Daily nayo ũrĩo nayo kahinda-inĩ o kau. Haya, kwerirwo tigwo na wega, thiĩ na wega, itigiragia andũ makona na angĩkorwo nĩguo Ngai witũ abangĩte mũthenya wa rũciũ. Ngai witũ enda no ngacemania nawe o haha mĩtambo-inĩ ya Kameme TV nĩgetha tũkorwo na tabarĩra ĩngĩ ya Rikiratha. Handũ-inĩ ha arĩa othe manyitĩrĩra mwaro memerekia ũyũ ũgũkinyĩre, niĩ njĩtagwo Njogu wa Njoroge na Nyawĩra. Ndĩrakwendera mũthenya wĩna irathimo, nĩ ngũrũgamia ihoya igũrũ rĩaku na ũrũgamia ihoya rĩaku, na tũrĩa Seneta Kĩnyua twĩrire ũgwete nginya na rĩtwa, na nĩ ngũgwete nĩgetha ti-itherũ kũna irathimo cia Ngai witũ itwarane hamwe na ithuĩ. Ndĩrakwendera mũthenya wĩna umithio, tindia thayũ.